mwiroreri wa Kameme TV ino ni tafarira ya toromanire ni nani jetagwo Wangui wa Mwiroreri na muthenya wa mothe tore mukawa-ini wa TJ's uria uri tauni-ini ya Nairobi na barabara-ini ya Savo na riko-ini ritu omothe tugukorwo tukiruga nguku iria itari mahindi na haria ukoragwo ukihuthira rugio kumiruga. Mwiroreri wa Kameme jetagwo Chef Dominic ndutaga wira mukawa-ini wa T&J. Umuthi uyu turenda kumuonia urugi wa nguku ya boneless uria tumirugaga. Mbere wa tutanjiritie kuruga no nginya tugakia riko ritu nikenda rugio runyitage mwaki. Riu kumania na hau nguku itu no nginya tumirenge o na kahiu. Tukumerenge o na kahiu ri turoya kanyamo getagwo meat tenderizer ukamihura uro ukoya garlic ukamethia nini na greta. Ino ni ginger. Ungeruta ngothi ino ya iguru ri no tiaga ingredients ugekera gacumbi kanini haha ugekera maguta manini haha ma kono ugekera white pepper nini wenyama wetagwa soy sauce, dark soy sauce ugatukania haha nini o. Ino ni marination riu ya nguku ino yitu ya boneless na ni tuhuthagira kindu gitagwo vinegar no ningi ugikorwo utari na vinegar no uhuthire ndimu tondu ndimu ino no ithondekete vinegar ugasqueeze mai mayo warigia gutukania uguo kwotha nguku yaku. Rugio rwitu riu ni uyuire we mwaki ugekira tumaguta tunini ugacoka ukoya nguku ino yaku ukamigirira riko. Nguku ino ndiramenda ndagika 5 kuhia igukorwo ii tayari na no nginya nguku ino umicinge wone ni ya turn brown na itũngũrũ ici twigagana riri ukacirenganga rings na nyanya citu turarenganga rings. Nguku itu no nginya tumirore ndigagicure nguku ino yanja gutani brown ri gitũngũrũ na nyanya na hoho ciothe turacikira hamwe. Ndania no tugwikira ya muico na itũngũrũ ici na nyanya ri citiendaga ikahia muno o hanini twendaga nyamu itagwo tossing. Warikia gwikira indo icio ciothe niguo twoyaga ndania ino itu tugaitĩrĩria nini ũũ ukorwo uthondekete gacoci ka nyanya ugaitĩrĩria gacoci ũũ. Mwiroreri wa Kameme TV, ici nicio irio twaruga ũmũthĩ boneless chicken. Ungienda kucama irio ta ici na ingĩ nyingĩ no utucerere mukawa-ini witu wa T&J no ukenere muno.